wa mutongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto ekwarageria kuriũkĩrĩire aria marageria gũtindĩkĩrĩria aria ngĩkonaine nĩguo maregane na mogarũrũku ma gĩgatiba. Ruto akiuga nĩ ũhũthũ mĩhang'o ĩno yothe twarithio na mbere hatarĩ mũhĩngo wothe no ng'ethanĩri gatagatĩ ga atongoria ĩndĩ no mũhaka mawoni ma andũ othe matĩo na mathikĩrĩrio. Even as our sisters here and our brothers oppose, ninawaombea when the time comes. Gũkũ Nairobi, mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka augĩte mĩhang'o ya ũngania gwa thaĩri ibatie gũkinyio mũthia kuona thaĩri iria irendekana nĩ irĩkĩtie gũkĩra. This is not a contest between former Prime Minister Raila Odinga and Deputy President William Ruto. This document is bigger than Raila Odinga, than Mohoro Kenyatta, than William Ruto, than Kalonzo Musyoka, and all of us put together. Nake mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩrĩa ĩratongoria ũkinyanĩria wa BBI Dennis Waweru akiuga marĩ na mwĩhoko wa kũngania thaĩri milioni 5 gwĩkinyĩria mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ. We would be better and happier if this can be an inclusive process of all Kenyans. Kaunti-inĩ ya Baringo, seneta wa kaunti ĩno Gideon Moi nĩ augĩte ihinda nĩ ikinyu kamĩtĩ ya IEBC yambĩrĩrie mĩhang'o ya gũthomithia mũingĩ ciĩgiĩ BBI gũkũ atongoria arĩa mekũmũmagarĩtie magĩũkĩrĩra arĩa marauga nĩ magatũngia ũregani riboti ĩno. Niko na furaha kwamba ile target ambayo wametupatia sisi kama Baringo tumefika na tunaendelea hata tutapita. Gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya na minister wa maĩ Cecily Kariuki nao nĩ makĩrĩirie kambĩini ya kũha mũingĩ wĩtĩkĩre kũnyita mbaru mogarũrũku ma gĩgatiba gũkũ bũrũri-inĩ. Tuko nyuma ya Mheshimiwa Rais kwa kuweka kidole kwa hii BBI document. Mũthĩ wa kana kiumia gĩkĩ nĩguo mĩhang'o ya ũngania wa thaĩri ĩgatirĩhwo na thutha ũcio itwarwo kũrĩ kamĩtĩ ya IEBC nĩguo marore ũkinyanĩru wacio. Ngĩribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau. Rũhonge rwa motungata ma Nairobi NMS nĩ rũtheretie atĩ mũkana wa kũingĩra na kuma taũni-inĩ ya Nairobi kũrĩ ngari cia ũkui wa mũingĩ ukambĩrĩria wona waki ceceni ciothe kũrĩa ngari cicibatie gũcukithia na gũkuĩra warĩkĩrĩra. Kũringana na engineer Michael Ching ũrĩa ũrũgamĩrĩire mĩhang'o ya waki wa ceceni ici kwa ihinda rĩtanyihĩire ciumia igĩrĩ waki ũyũ nĩ ũgũkorwo ũrĩkĩrĩire. Riboti ĩno tũkĩharĩrĩirio nĩ mwandĩki witũ Ngina wa Wandurwa. Mũgarũ na ũrĩa gũgũtanyĩtwo ũmũthĩ mĩhang'o ya ũkui taũni-inĩ ya Nairobi yatinda o ta mũtugo. Mũhatĩkano wa ngari cia ũkui wa mũingĩ ũkĩambĩrĩria kona ĩmwe nginyagia ĩrĩa ĩngĩ. Mũbango wa kũnyihia mũhatĩkano wa ngari ici ũrĩa ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere nĩ rũhonge rwa motungata ma Nairobi NMS ndũrĩ ũrakinyanĩra na waya kuoya ihinda makĩria kuona waki wa ceceni kũrĩa ngari citanyĩtwo gũcukithia na gũkuĩra ndũrĩ ũrarĩkĩrĩra. Ceceni ya Green Park mwena wa Railways gũkũ Nairobi mĩhang'o ya waki ĩrathiĩ na mbere ũtukũ na mũthenya. Kũringana na engineer Michael Ochieng na mũrunawe wa Shira, waki ũyũ wahota kuoya ihinda rĩa ciumia ingĩ igĩrĩ. So the progress of this particular terminal is now of approximately 80, approaching 90%. Ceceni ĩno ĩtanyĩtwo kũhũthĩka nĩ ngari iria cihũthagĩra barabara ya Ngong'u, Lang'ata, Kawangware, Gĩkũyũ hamwe na ingĩ. O ngari ĩkĩingĩra na gũcukithia kana gũkua ihinda-inĩ rĩa ndagĩka nini tu nĩguo kũnyihia mũhatĩkano. Harĩa hena bus stop mũndũ ndagĩrĩirwo nĩ gũkĩria ndagĩka 5. Haha naho rĩ ndwagĩrĩirwo nĩ gũkĩria ndagĩka 40. Koguo ngari yaku ĩ harĩa rĩu harĩa ĩrawera ndagĩka 40 ciaku ciathira no kwĩrwo ũkerwo umĩre. Mĩhang'o o ta ĩno no ĩrathiĩ na mbere barabara-inĩ ya Desai mwena wa Ngara kũrĩa ceceni ĩno rĩu ĩkirie kũrĩkĩrĩra ngari kuma gĩcigo kĩa Mount Kenya iria icukithagĩria T-Room rĩu irĩcukithagĩria ceceni-inĩ ĩno. Kĩũria kĩnene kĩrĩa athii makoretwo makĩyũria nĩ ũrĩa kwa mũhiano mũndũ acukithĩrio haha arihotaga gũtuĩkania taũni ya Nairobi angĩkorwo akĩenda gũthiĩ kũndũ ta thibitarĩ nene ya Kenyatta.
Koguo na hakona mbathi ĩrĩthiũrũka terminus ici ciothe na ĩgathiũrũka kinya railway terminus nĩgetha ũngĩenda gũcenjia mũndũ no ko kwendaga gũthiĩ na mũgithi ciũke mau no kumĩte Thĩka nĩ ũgũka woe ngari ĩngĩ na ũigwo railway terminus na woe mũgithi kana ũgĩũke haha hororio njĩra ici cia Ngong. Hamwe na ceceni ingĩ iria igũkorwo ikĩhũthĩka nĩ ceceni ya Ngara ikĩhũthĩka nĩ imwe cia ngari iria ihũthagĩra barabara nene ya Thĩka, Limuru na Waiyaki. Cingĩũrwo ciothe cia Thĩka road ciũke haha cia Limuru road ona barabara ĩno ya kuma forest twakoretwo tũkĩmĩhinga tondũ ngari itiraiganĩra na kĩharo nĩ kĩihũrire na irendo ikorwo ciĩ haha. Mũbango ndũgĩkinyanĩra tondũ wa rĩrĩ wa mbere handũ haha rĩ ti kuongerera marongerera haraikara ũrĩa harĩ na ngari no ta kuongerera cirongeka na okira ũrĩa cikoragwo ũngĩkorwo iria cikoragwo ha itiganagĩra rĩ ũngĩkorwo itiganagĩra gũtirĩ gũgĩtuĩka atĩ ona gwa atĩ 2 weeks gũcie kũiganĩra. Ona kũhana ũguo amwe nao makiuga rĩrĩ nĩ ikinya rĩrĩa rĩagĩrĩire, amwe a athii nao makiuga kwaya gũkorwo rĩrĩ tirio ihinda rĩa gũkinyanĩria mũbango ũyũ. Kũheria ngari Nairobi ti ũndũ mũru, thirikari nĩ ĩkĩte wega tondũ mathaa maingĩ nĩ mamoraga mũno twĩ jamu-inĩ. No rĩu andũ atukuaga rĩ nĩ makũruta momĩrĩrie gũthiaga magũrũ maita maingĩ tondũ harĩa ũkuagĩra mũndũ rĩ tiho akoragwo aumĩte akoragwo nginya kilomita ingĩ igĩrĩ. Ceceni ici itanyĩtwo kũnyihia hathara ya o hakuhĩ ciringi birioni 10 iria ciũraga o mwaka mũhatĩkano-inĩ wa ngari gũkũ bũrũri-inĩ. Mĩhang'o ya waki wa ceceni ici igĩthiĩ na mbere kũrekerera mĩario na ũnyitanĩri makĩria no irabatarania gatagatĩ ka anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũkui nĩguo gũtigĩrĩra atĩ wona ũkui wambĩrĩria ceceni-inĩ ici gũtigakorwo na gatithio. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Nairobi gĩtagwo Ngina wa Wandĩrwo. Tũgĩthiĩ na mbere, igoti rĩa gũtuithania macira ma wandĩkani nĩ rĩrũgamĩtie mbunge ya kaunti ya Nairobi kwarĩrĩria mũtaratara wa watho wa kũhagũra gavana Mike Mbuvi Sonko ũrĩa watemanirio kiumia kĩhĩtũku nĩ mũtongoria wa arĩa anini mbunge-inĩ ĩyo Michael Ganda thutha wa kwamũkĩra thaĩri cia MCAs 86 magĩkindĩra mũtaratara ũyũ. Mũcirithania wa igoti rĩrĩ Nzioka Makau nĩ gũkinyanĩirie itua rĩrĩ o rĩrĩ kĩriga kĩgiĩ mwerekero ũrĩa Nairobi ĩngĩoya kũngĩkinya Sonko nĩ yahagũrwo ta gavana na ndarĩ na mũnini wake. Mohoro wa Gunya na riboti ĩno. Kũhĩtũkĩra cira ũrĩa wandĩkithĩtio nĩ gavana Mike Sonko kũhĩtũkĩra wakiri wake Harrison Kenyanjui, mũcirithania wa igoti rĩa gũtuithania macira ma wandĩkani Nzioka Makau nĩ athĩte mbunge ya kaunti ya Nairobi kũrũgamia ndereti ĩgiĩ kũhagũrwo kwa gavana Sonko nginya rĩrĩa cira ũrĩa andĩkithĩtie wĩgiĩ mũtaratara ũyũ ũgathikĩrĩrio na ũtuithanio. Nĩ itua rĩhũmũrĩte Sonko kuona kiumia gĩkĩ nĩguo mbunge ya Nairobi ĩratanyĩtwo kwarĩrĩria mũtaratara ũyũ wa kũhagũrwo gwake. Kũrũmĩrĩra gũtamanio kwa mũtaratara ũyũ nĩ MCA wa Embakasi Michael Ganda na ũgĩkĩrwo kĩrore nĩ MCAs 86. Gĩthagathago gĩkĩ rĩu kĩriũkĩtie ciũria nyingĩ ikonainie na ũtongoria wa kaunti ya Nairobi. Na mũno makĩria gĩthagathago kĩrĩa kĩngĩrũmĩrĩra mũtaratara ũyũ ũngĩhĩtũka na Sonko ahagũrwo ta gavana mũndarĩ na mũnini wake. Instability ĩrĩa ĩkoretwo ikuo mũciĩ witũ wa Nairobi ti njega, na nĩkĩo igwĩte nginya andũ mokĩte na meciria mangĩ makauga atĩ ka Nairobi no ĩheo special status ĩkaheo ĩrĩtwo metropolitan kana no ĩkwo na njĩra ĩngĩ ĩrĩa hihi ĩngĩtũma kũgĩe na stability. Kũringana na wakiri Charles Thiong'o, gĩcunjĩ kĩa 182 gĩa gatiba ya bũrũri nĩ gĩtarĩirie wega mũtaratara ũrĩa ũngĩrũmĩrĩra. Kũngĩtuĩka MC aya nĩ makinyanĩria kĩoneki gĩa kũhagũra Sonko akiuga kuona gũtirĩ na mũnini wa gavana kaunti-inĩ ya Nairobi. Spika wa bunge nĩ ũngĩoya ũtongoria kwa ihinda rĩa thikũ 60 mbere ya mũingĩ wa Nairobi ũcokete irebe-inĩ gũcagũra gavana mwerũ. What you are saying tugo tũragwetania atĩ gũkorwo na speaker kĩoya wathani kwa kahinda ka thikũ 60 tũcoke tũthiĩ by election kana gĩthurano kĩrĩa kĩnini. So nĩ kuga atĩ speaker ndarĩ na hinya wa kuga atĩ no akorwo agĩikaĩra gĩtĩ kĩu nginya tamu yethire. So hiyo ũrĩa toguo wagweta ingĩtĩkania nawe hihi hata gũkorwo kwĩna ciũria andũ mangĩũria atĩ kahinda gaka tũtigĩtie hihi na less than 2 years kana thĩ wa mĩaka 2 tũcoke tũthiĩ gĩthurano gĩa 2022. So andũ makĩũria atĩrĩrĩ kota gũkorwo is it in the best interest ya bũrũri na ya this county government ya Nairobi gũkorwo atĩ andũ nĩ megũthiĩ ithurano. Keheri-inĩ Sonko athiĩte na mbere na mĩbango ĩtiganĩte ya kũharagania mũbango ũyũ wa kũmũhagũra bunge-inĩ ya kaunti, kũrĩa mũthenya wa ira aracemanirie na MCAs a bunge no matanyihĩire 90 mbere ya mũcemanio ũcio gũcoka kũharaganio nĩ maabitha a borithi, kũrĩa nake aracokire gũikio ngono na kũrekererio thutha-inĩ ũcio ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere gũkomithio nĩ atongoria matiganĩte. Why arrest him? Why harass him? This is just a question I'm asking. This country is different.
This country is completely different from those others in our neighborhood, and we are making it better through this process. So let everybody enjoy their constitutional freedoms unimpeded. Ndugamano gatagati ga Sonko na ruhonge rwa NMS rungu rwa General Mohamed Badi ni umwe wa maundu maria monekete gucungiriria mathina maya ma Sonko, kuria thitangitwo na kwa guteithiriria hari uthamia wa mahinya kuma kuri county nginya kuri ruhonge ruru rwa NMS. Agreement ino ya ku-establish NMS kana ya transfer some of the functions iria cia county government ya Nairobi ngina gwi thirikari nene yekiranirwo ni Nairobi county government as an entity yekiranirwo ni governor Sonko eta mundu ekire agreement in his capacity as a governor na bind county government ya Nairobi. So tamu ya this deed of transfer yari ya kahinda kairi kana 24 months na tongirora andu ya tanya gwikorwa ati all through to the end of this particular term. Ngiribotera Kameme TV, njitagwo Mohoro Wagunya. Twikirie oro ringi ndugagibashie mitambo thutha wa ihinda ritari coho ni tugukorwo tugicokereria.